ya tuoni msanii mgani huyo hataki kamzae nyamasa nawe mwendo harusi andu makwendete ugithie na njira harusi mendago makone nawe mwendo harusi andu makwendete ugithie na njira harusi mendago makone Lucy Shamona Watigana na Lucy Tiare romena Mwenda wa enirio niki mwana no githio kindiga Watigana na Lucy Tiare romena Mwenda wa enirio niki mwana no githio kindiga Rigo itherũ ni magego na maitho maku no ta jato tuko naguo uthio waku kengaga atemere rucini magego na maitho maku no ta jato tuko naguo uthio waku kengaga atemere rucini Anthony Ulugari wingiraga ngoro Mundu akayua mwili wothe ni kuimagini hake wendo ni urugari wingiraga ngoro Mundu akayua mwili wothe ni kuimagini tahutia kireru tahutia njohero wahutia njegeke munyendi ni ukuimagini nyawiriaga mbia Ukiriaga nguku Notelea ndina ya wendo Noyo nginyotora Wakana Tuwakana Imagine Kiria uheaga Gutiri ungi ihe Ata Kiria uheaga Aria uheagira Negua Gutiri ungi ihe Magai Na ndingienda kuimagini no agie nongi Itahutia kireru Utia Tahutia njohero Wahutia njegeke munyendi ni ukuimagine Na kea kingi ngoro Ndo akuatiri Arigwa ngwikatia woi Tugithanio nawe Ndaririkana mwendo Miaka mingi woi Wandirie rorie kwanyu Tukiendana nawe Rosi Janga na kuona Bena Machana kuona tena sana Kate Monty, how are you doing? Gladys Quiz ateke na kuona sana Pius wa Maina, how are you doing? Esther Duna ndana kuona mtoka Milka Shelton, how are you doing? Thank you and Wanjiro Murure, thank you so much Smart Girl Nje. Holire mwana cia ndeo Kidiga thitejie Aku Tiga ngeita maithori Matune mawendo Mutokwa ririo kimwira Tibiona ikeire Ata Tuga meria yako oraigwa Isama makandu Tago kaben kama Gikuyu no matana sana tigaretire gika 14 ihande wega thaa kenda goko ni kwa Inoro kama kawaida jitagwo Joy wa Masharia Jomo wanyathire hapa tukisonga nayo hadi tamati tuko na kaben kama Gikuyu inadi area midhamo wa Dodoma the farmer na kuona tena sana Esther Du Goa thino munyendio Eagirwo thino ala Akoma ngikira ngiona Kwa kunyenda Geririe gugu
thaitho kijikiria moko gameria yakwa raigua tondu riu niĩ nĩngũkũhe aria othe nĩ nyinaga nĩ nyonaga nĩ ũkaga kũrora gũgĩthũngũtha wĩgatagatĩ ka handũ na ngamenya nyĩmbo ciakwa ndakũingĩra ta cindano ndaurũka ũngeithagia kanjĩra Ngai andathime ũkonyinĩirwo mũtikĩrĩria ũngĩenda kuona ciruga yũgacienje mahiga-inĩ ũngĩenda kũmenya Ngai ũthome kĩrĩkanĩro ũngĩenda kũmenya cino yũkahaice kĩrĩma-inĩ ũngĩbatara nĩ wendo ũcingwo onaga waigua ngoro yahenjeka nĩ ũthaka waku gũtirĩ ũngĩ mũhana tawe wĩ mũhoreri wĩ mũthaka nĩ ũrĩ ngoro njega ũria nĩ mũthenya ũrĩ kũgoka tũikaranie ũria nĩ mũthenya ũrĩ kũgoka tũikaranie taririkana twĩna mĩembe-inĩ ũtukũ nĩ wanjĩraga ciugo njega ikanyũmĩrĩria wendo wa ma nĩ mĩambato na mĩikũrũko ke ngũhĩmbĩrie wĩ wakwa na ndiri ũngĩ tawe ke ngũhĩmbĩrie wĩ wakwa na ndiri ũngĩ tawe mwaka ndĩraringo itherũ kana kũhĩmbĩria nĩ twakana ona he hinya we nĩ ũĩ ũrĩa gũtariĩ na waciari aku na ciari akwa matirĩ ndũgu ũria ngwĩka atĩa ũi mwendwana no ngwendete ona gwathiĩ atĩa ndirĩ ũngĩ ngarikia tiga we ona gwathiĩ atĩa ndirĩ ũngĩ ngarikia tiga we wenda hiyo hata tũcemanagia na thoguo ngone mũrakaru niĩ ngamaka ona rĩ ũndũ aregereria tũnana na mai tũguo nake akandua mĩnyĩrĩ karanja wanyua enda kũmunya magego karanja wanyua enda kũmunya magego tũcemanagia na thoguo ngone mũrakaru niĩ ngamaka ona rĩ ũndũ aregereria tũnana na mai tũguo nake akandua mĩnyĩrĩ karanja wanyua enda kũmunya magego karanja wanyua enda kũmunya magego nakuona sana Derito Muridi Rosie Jenga, how are you doing? Nakuona sana iende sana Terry F. Faith, how are you doing? Wakera okone kwa inoro na ririkane kwina wigo nĩ njĩra njega thũrime na njĩtĩkĩrie gũkua ĩrĩa matereba mena wĩigĩrĩrĩki customers maku mahũthĩra wigo nĩ maraheo cashback mwathi thabari cia download wigo kuma Play Store kana App Store na ũtũme rĩtwa wigo kũrĩ 20425 nĩgetha kuona ũcamba wigo. Let's go. wa maitũ nĩ mami ndĩ mũmaku mandũ akũrũga njama mĩaka etangu kanuma irumi njũru iria nitangĩgweta kĩnjĩtaga thata mũia mũndũ ũrũme yaku mwendwa ataikara thĩ ũcokie ngoro ndundu nethĩna twana rĩa twĩnawe kaũĩ-inĩ twagethaga kaũa mwendwa mbura kiuraga ona tũriganĩirwo nĩ merĩa kacarĩ-inĩ angĩkorwo nĩ wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari ndũkaĩtĩkĩra school fees ĩkũhe stress nĩ tondũ rĩu My Mobi marakũhe ngombo ya nginyagia 20,000 na we mwenyewe nĩ ũreihũrĩria ngombo tondũ kodi iratũmwo thĩinĩ wa thimũ yaku ũririkane no ũbatara kũhihinya *531# ũbatiĩ kũhihinya *531#. My Mobi, back to school with a stress. mwendwa ngĩkũhikia warĩ mwatũre matũ ũtwara Kĩnyata mwendwa gĩtumwo matũ
ũkĩandĩka mwarimũ iria gũthomithagia tondũ wareka riko iria cia kahũa-inĩ. Bena Machana kuona tena sana. Mwendo ataikara thĩ ũcokia ngoro ndundu nethĩna twana rĩa twĩnawe kahũa-inĩ gethaga kahũa mwendo mbura kiuraga ona tũriganĩirwo nĩ imeria kacarinĩ. Mwendo nĩtukũna mbura nĩtutugĩirie na mbura nene mwendo akwa hingũrĩra nĩndĩraigua o mwendo ahingũrĩra nĩngũtemerwo mũrango-inĩ nĩ rweni ũĩ mingĩ mingĩ mwendo nĩ ngorwarĩra rimunĩra. Nikana nitira kunekereria mbeca cia changamkia Krisi wa star 236 star 2 hash. Ciuria nĩ nyingĩ mũno makĩria. Milka Shelton, how are you? Javiman nyumire gwitũ mwendwa nĩ ũndũ wa wendo ndehinyanĩrĩria mwendwa na ndimatwiti nayo ributi mwendwa nĩ arĩa marĩ tha kũmwe ngateagwo njĩra na ndiuma gĩa kũrĩa ũĩ mingĩ mingĩ hingũrĩra ona gwake njoke o gĩcagi. Bena Machana kuona tena sana. Georgie Totia, thank you. Milka Shelton. Ni aje? Cha. Ona gũtuĩka ndari twĩrĩgaine tene tiga kũkirĩra njarĩria ndiri ica-inĩ waremwo nĩ ũguo tũkĩarĩrie mwanya-inĩ na rĩu nyingĩrie ikũnia ndĩ igĩrĩre ũĩ mingĩ mingĩ ikũrĩra ona gwake njoke o gĩcagi. One more number. Tigare tira gĩka inya ya ndetha kenda kũrĩ kwa Inoro mũciĩ wa Tigino Tana. Twende sana. Karamu gakanie mejakarige kũndĩkĩre marũa maya nĩ marakara tondũ ndikenda gũkĩono kiuma na njĩra kana ngoro yaku ĩkwĩre ũrĩ wa karige tondũ ndikenda gũkĩono kiuma na njĩra kana ngoro yaku ĩkwĩre ũrĩ wa karige mama. Ũthũkanĩte Ngai. Sorry. We are sorry. Kuma rĩrĩa wanjĩrĩirie mĩhang'o ngirie naguo wendo waitĩkirie ũgĩtingiara no kĩmenya ndakwarĩrio kenda kũmeria na mũrũgarũgo mũingĩ ĩta wa kiumĩri no kĩmenya ndakwarĩrio kenda kũmeria na mũrũgarũgo mũingĩ ĩta wa kiumĩri mama. Shamora wajĩraga nĩ ũkũinũka coguo nĩ mũkuo wiki ngĩgĩthiro nake tata nĩ mũkuo moragire andũ anyuothe ema marĩ gũthira marĩkia gũthiro nawe ũkaiga ũrĩ mũkuo moragire andũ anyuothe ema marĩ gũthira marĩkia gũthira ũkaiga nawe ndaikũrũkaga ya ribarori nyumĩte tirumu na magũrũ ngĩkora rendi mwe maĩtisha kĩnjĩra etagwo Mĩriro Potio narutaga wĩra rogiconi na kwao mũciĩ nĩ rogichogwo rũndwa. Nĩendaga ũguo rĩu tũmaica twega gũkũ nĩkũ Ngai. Mĩriro Potio nĩ ndamũririe etĩkĩre tũthiĩ mũkawa-inĩ nĩguo ndĩmuoya ngĩkĩrĩra kĩa mũtũrĩre wakwa rũndwa tondũ no ngathĩti-inĩ thomaga ũrĩa makuaga nĩ ng'aragu rũndwa.
Jalimana kuona tena sana sema huyu ni Moto bin Kirembe. Moto wa kuotea mbali. Na ukaotea na uko mbali. Nitarikirwo ni tha nyingi ona ningĩigua oro kũrĩra ndamenya nĩ ruo rũigana atĩa mũndũ wĩkwa wũi nĩ ng'aragu nĩ irio cia ndawũi ti mũrimũ ngaitithia andũ arĩa turũka na irũndwa Vera Bridge na kuona tena sana hata tulia makete esa wakaben kama wekoyo tuenda sana oko niko Inoro FM dhankera nege 11 rikana neturako negeria besa jangamukia Krisi thini wa star 236 star 2 hash wera waku no gũcokia ciũria hũthũ mũno makĩria na wona wacokia kĩũria correctly ũkamenya kĩũria o kĩũria ũrayo ciringi 100 wona wacokia kĩũria kĩrĩa gĩtarĩ kagĩrĩire ũkayo ciringi 50 ririkana nĩ star 236 star 2 hash twende sana kaben mwendo ako atiga gũita maithori wona ngĩthiĩ na nguo cithandũkũ ndathiĩ gwetha wendo tarĩ na kĩgia nĩ kũremwo nĩ ũkwĩra umĩorie tondũ ndona niĩ no ngũhere ngero kana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra kana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra Madai wa soko mjinga karibu sana Karis Jaguara karibu tena sana okole kwa Inoro utonyi wedonyi ugegetha baiki na gopo every presenter Shamara watuĩkire kũraraga kĩrabu nacio ciana ikarara ikĩongoeka cinjũragie mami wao athire kũ ngarigwo nĩ thangaga wa gũciarĩria gĩcoka gũkanitha kenda cia ũtukũ ũkĩnungaga tũyũnyu agakairacĩ ũkĩnungaga tũyũnyu agakairacĩ Shamara Motonyi wedonyi na kuona tena sana kana kanini kamũraika ka Ngai kũu wathire Ngai agĩkũigega ndinakuonaga ngono hana mũraika gakĩonga ciara ngaiga Ngai arokumio Jesũ agĩcoka ndamũthaitha makĩria ariũkie cirũ ndĩmuonage hakuhĩ ariũkie cirũ ndĩmuonage hakuhĩ Queen Melody na kuona sana Karis Jaguara Queen Melody we mokoro waine Magancho how are you doing tuko Facebook live ya Inoro FM Yagwa kaben ũtamerithĩtie ndatigaga kũhanda kũhoya Ngai tondũ nowe mũnyũmbi marima mothe nyenjeirwo thikathike na ndikanae wa kũndirithio kũrũ na ndikanae wa kũndirithio kũrũ rũĩ rwa Naihũra gakiĩ rũrĩkagĩrĩria na kuna mũnyendi nake mũtumia alikia kũhanda mĩeri kenda yathira nĩaheagwo mwana ndaigaga no wendo githĩgo ĩmaingĩ Tagwa back to back yagũcanũkĩte gakiĩ ndiamenyaga wĩ mũtego wa kĩhiũko ndiamenyaga wĩ mũtego wa kĩhiũko na mũthĩ gakiĩ maitũ witũ ũkĩte kũnjerera Naikuru mandugĩire cai gakiĩ ndigana gũkĩona maitũ niĩ na maitho mandugĩire cai ndanyuagĩte mbaũ Tini ndĩrahoria yagũcanũkĩte gakiĩ ndiamenyaga wĩ mũtego wa kĩhiũko ndiamenyaga wĩ mũtego wa kĩhiũko Au tini ndĩrahoria au
Kone Lolito anataka kukuaibisha. Wathiaga kakie tugakena muno na kwĩnjibitari marĩkwa mawendo wanyonagia maingĩ yagũcanũkĩte kakie yamenyaga wĩ mũtego wa kĩhiũko yamenyaga wĩ mũtego wa kĩhiũko. Wanda sana. Good afternoon kone kwa Inoro Moshia wantu ginota na tanga keda na keko mina idanda to Yetagwa Joy wa Masharia. And of course tuna mudo wetu wa Jomo wa Nyadira. Tuko na kaben kamoge koyo. Back to back. Romena mundo atene tiro ino kiriogwo mundumira maruo kaigati ni urenda tucokano andigire na maithari na ruo runene ngoro-ini gitiga wacambia ciaria kwaro kiconi nginya cete nokiuga yakuyeyaga na mambere ndungikara mundu acang'ana bangi ndĩra ciao nĩigũrũkaga. Romena mundo atene tara kuma mugoiri nginya Nyandarua nĩ mairo cigano tigĩte thoko kauru maciaku nĩ cianora ti cia ngandua enyere gũtiga woerera ciana rungu wa ikũmbĩta mbũri gĩciũnia ciũnio kũrĩa reciga wathiĩ kĩnango buĩ kũgũra waru wa ngorobu tondũ nĩ kũwendagio raithi. Yokire andu akuwe karangire na magu wanina etia wanduta kianja etikio kia mwere ndokia mana munyaka e murimo endeirwo no na wanina etio kimwendo wa wendo witũ nĩ wa tene rĩrĩa maburi matokĩte twĩhumbagĩra macoya kaika mũndũ akaciarĩtwo rĩ 1990s. Etagwo kabena kamoge koyo guoko nĩ kwa Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginota na nyingĩre page-inĩ ya Inoro oro rĩu ngĩtambũra mashabiki merĩ matatũ mana matano mashabiki 2-3 wacha tuingie huku tuangalie ni aje. Queen Melody na kuona sana Fatuma Modhoni kadha ya Kerenyaga Chichi takwendete kwaria mawarigia onawe na mayona Ngai nĩ mũira na tondũ wendo nĩ wakuire ndia reke tũtĩane tũtũrie gĩtĩo Chichi nĩ waĩtĩirie no gũtirĩ ũndũ Chichi na gĩtigũragwo na mbia pole Eude warika rĩu Maisha yule Mchelsea, how are you doing? Shaka wadu dikino na kuona tena sana Jeremia Kemani Gatha ya Kerenyaga gũtirĩ ũndũ ũiwĩruo ta wa gĩkuũ ta gũtigwo nĩ kĩndũ waku wa ngoro ũcio wendete gũkĩra indo ciothe ũkaigaga kaba gũkua ũmenino Chichi nĩ waĩtĩirie no gũtirĩ ũndũ. Vero Preti na kuona Fatuma Modhoni, how are you doing? Rosie Jenger Kapili Mwisho na kuona sana Tanira ndia ekaire etukanini kairitu ka mĩaka 17 wenda waku warĩ mwaki gĩgũtua
na mutumia wakwa wa mburi chichie ndiamenyete ndarĩ na mũtino Kimware jina DJ Dance 254 Nyash nyash ha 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 Idanĩra kinyire mpenzie Kitirwa wĩra na ikuru Eldorado Ukeja icera na rika rĩakuwe Ũkĩriganĩrwo atĩ wĩ mũkawene Chichi ũgĩthumĩra wendo cio witũ Mawajia kũnyua bangi waligia Karinga yothe wonaga atĩrĩ yaku Mwana ũcikagirĩra finitaiti Na miniskati na Julio na mwaikatheri Chichi manewe yumiririe gĩtĩo Dakika ndaka 21 gũkũ nĩ kwa Inoro FM cio wotu ginotana Otĩtĩire Frank Scott nĩkĩ tũkĩoragirwo nĩkĩo kĩgunire nakĩo kaĩ we nama wacenjirie ũguo nĩkĩo kĩmenyaga tarĩagĩra thani ĩmwe kĩmenyaga tarĩagĩra thani ĩmwe na idada kwario kimenyaga eke tutimeiru taturaga tukwete agukoma nginya riria we wandikirwo wĩra nginya riria we wandikirwo wĩra Jawe kwa Inoro Gukuago Eretine kemeba Nokigorero Nyumbara Vingitoni Tonasoka Wito saudi moyo Tonasoka Wito saudi moyo Kuhigorera siweji na mekwamete Atonera Yetine ukigatwigato Twasijiana Ũgĩtwĩtĩra borithi Twasijiana Ũgĩtwĩtĩra borithi Ganya tike turaini twĩrĩ mũrata wakwa Turani tendo waku wa short time Nakoya bore na rambirambi cia sakaya Kũmenyithia mũrata wakwa nĩndagũteire Aiai kumũrĩrĩa wanjirie mĩhang'o ya mawikendi Mĩrĩcia kwĩkima Nairobi gĩkinya Mĩrũ Ndamenyire nĩ wa Wairimũ ngamĩte ndegwa Gĩthama memba haca mũrata na gĩmũkũnja Na gĩmũkunya We Ũreĩraga ĩmũge mũno rĩo kũhenia Gĩthi thibitarĩ kuona tata manyue mũrwaru Gacoka kuona oyo na ngari kũmunya kĩbu Nĩkĩ mũthuri gĩtungu mũno kĩruta nyũngũ Aiai mũciĩ wĩinũkaga tha kenda ũrĩ mũrĩu Ndũrĩ thoni ũkiuga ikĩtie kazini yaku Ũriti tũire mũrata wakwa tũrĩithagia andũ Mũthenya ũcio noguo ndagũteire korwo ndũĩ Mũge mũno rĩrĩa ũkũhenia Gĩthi thibitarĩ kuona tata
ta wanywe mũrwaru coka kuona we ona ngari mũmunyakebu inike mũthuri gĩtungu mũno kĩrũta nyũngũ aiai mũciĩ inukaga thakenda ũrĩ mũrĩu ina ndũrĩ thoni ũkiuga ikĩtie kazini yaku Shamora Politi tũire mũrata wakwa tũrĩithagia andũ mũthenya cio noguo ndagũteire koro ndũe etagwo Kaben Kamũgĩkũyũ shwa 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 Akirigo wenagia niguo wĩgunenake Baicoria kamũi ayune gũtirĩ ũndũ mwanake ũyũ nĩ njiguĩte ũtũire ũnjambĩtie nĩ niĩ mũrata waku ngarigwo ũnjambagia ngĩtongeka na nore conoko kĩhenani rĩu we nĩwe mũtumia ũkĩnyona na kairĩtu tindago kĩnegena takuona na mwanake ũkanjĩra nĩ wa thoguo nĩ ũrĩkũ ũyũ wa thoguo ũkwaragĩra rũthĩ irĩtu mũtirĩ tha njoĩ ndũkĩrĩ tha kabe ndatukanĩrwo we uma wa yunĩ tĩkĩra wahotwo we nĩwe wa yunĩ niĩ ndĩ wa yunĩ na niĩ ndĩ we ũkugĩte ũkũinĩte mũtumia aca kũinĩte ngaririkana ndĩmwe wahenirie nĩwetwo nĩ aciari aku monane na aciari akwa nĩguo mũbange ũhikie thutha tũgaikarania watuire mwana waku ririkana wega rĩrĩa twathiĩte patĩ Nyĩrĩ tũgĩkora mũthecaitu narĩ mũrata waku mwaheire gĩthukia tombo na bangi nĩguo ngome na mũkĩinũka nake ngaririkana ngaririkana hĩndĩ ĩmwe wahenirie nĩwetwo nĩ mũirĩtu ũngĩmuonane atĩ ngĩkũnyita na njoroge ngĩnjĩra icio thire wahera ngĩkwohera airĩtu mũtirĩ tha onawe ndwarĩ mwega watũire ũhenagia atĩ niĩ mũrata waku watũire ũhenagia wathiĩ kazi-inĩ yaku ngarigwo nĩ kazi-inĩ ĩrĩkũ ĩno ikaraga njoĩ ndũkĩrĩ tha nakwanyu nĩ Mũrang'a na gwitũ nĩ Nyairobi tumia conoko kĩhenania eni baba nĩwe arahenania njoĩ haiya conoko kĩhenania na njoĩ ndũrĩ mũtwe ngũkũrumia we na kwanyu nĩ Gĩthũrai haiya nĩkĩwekaga Nyĩrĩ haiya kenania wĩ Mũrang'a arĩ gwĩpendula Kaben mama nyarũgendo hiyo sasa itarĩ wathiĩ ndũgacoke eno ngĩjigĩte muoyo mama ũrĩa wĩtagwo mama nyagũkindĩria eno ngĩjigĩte muoyo mama ũrĩa wĩtagwo mama nyagũkindĩria ngũturagĩria maru kĩwĩtaga marĩtwa mothe mega kĩrĩraga maithori ngũhĩmbĩirie ĩno gathiĩ biũ mama nyarũgendo ikĩrĩraga
Njoraga maithori ngwĩmbĩirie no gathiĩ biũ mamenya rũgendo Ndirorio ngete mbĩgĩga ciaku Ndirorio ngete mbĩgĩga ciaku Ngĩhutia buremu ngũkorwo ndĩ nja Irio cio njigĩte handũ muoyo Ũcio wĩtagwo mama nyagũkindĩria Irio cio njigĩte handũ muoyo Ũrĩa wĩtagwo mama nyagũkindĩria Matinaigua rĩngĩ, cokera rĩngĩ nĩ ũndũ wa replacement Ati uko na plan B in case Cokera rĩngĩ Ndirorio ngete mbĩgĩga ciaku Ũkĩhutia buremu ngũkorwo ndĩ nja Irio cio njigĩte handũ muoyo Ũcio wĩtagwo mama nyagũkindĩria Irio cio njigĩte handũ muoyo Ũcio wĩtagwo mama nyagũkindĩria Ũkĩyore ũmboete we njoĩ Ũkĩyore ũmboete we njoĩ Cokera rĩngĩ Ũkĩyore ũmboete we njoĩ Mairio ũndugagĩra tũkũhe ngũrwe Cumbĩ mũingĩ na iracama matawa Ndikwenda ũkanjũraga mama njoĩ Cumbĩ mũingĩ na iracama matawa Ndikwenda ũkanjũraga nyarũgendo Ũngĩ ũyũ ũrĩa ngũthũire we kambeni Ndũngĩra njĩra nyumĩte niĩ ngũtige Njũragia kambeni niĩ ngaima gũkũrĩ Ũngĩmenyaga ũrĩa we ũmboaga Ona gĩtanda niĩ nyingĩraga na helmet Na gũtirĩ kondomu ndwara Ũngĩra ũmboete we mama Ndirorio ngete mbĩgĩga ciaku Ũkĩhutia buremu ngũkorwo ndĩ nja Irio cio njigĩte handũ muoyo Ũrĩa wĩtagwo mama nyagũkindĩria Irio cio njigĩte handũ muoyo Ũrĩa wĩtagwo mama nyagũkindĩria Ũngĩ ũyũ ũrĩa niĩ ngũthũire kambeni Ona ndĩrorie ngiumĩte gũkũ gwaku Gũtirĩ kĩndũ ũgũraga nyũmba ĩno Wĩra waku no gũthamathamia hiki Kaiga guoka kambeni ũgũrũkaga Nĩgũkũiguĩra thani ĩno ngwambũre We njoĩ wĩ mama nyarũgendo Wiki gĩthira nĩũcokete makwanyu Na ciana ciaku cire gwitũ Ũkeraga No sawa Ate ugaga niĩ atĩ thiaga gwitũ Hingo ciothe ngoragwo na plan B Ngiuma gwaku niĩ ndũgaga niĩ kũngĩ Na ndimakaga njĩtagwo niĩ wa macari Na ndiagaga mũndũ na ndirĩ ndĩndaga Ona korwo nĩwe na niĩ ndirĩ thithi Mama njĩtagwo rũgendo Na njĩtagwo wa macaria na ndimakaga Atĩ woe kamero wanĩrĩre Ĩna mũndũ wene wĩciria nĩ ũkũmakia Njoĩ we ũrĩ wa kĩmande we Njoĩ we ũrĩ wa kĩmande we Fangi na njohi ndoiganagia we Njohi na fangi ndoiganagia we Ambo kũrĩa niĩ ndĩ fange we Ambo menye kũrũmĩrĩra rwĩmbo Kamũira wate kanũtĩ ũnjokerie Menyerera kũrũngĩrĩria melody Ndũkae gwĩconora mbere ya macambĩki Kaba ciugo cia mbei kinye we Melody nĩ tũgetha mande we Kunywa Brufen, umekunywa Brufen? Nataka kulala. Umekunywa Brufen? Acha nilale. Tafanya vesio. Carolina, nijoe ne onyada Carolina, nijoe ne onyada
Nanire Tite ndinya mbathie Biroreirwo ni andu tawe mbisa Gikwira twere gicigine kia andu Tuthie nawe rongono ti kirabu Gikwira twere gicigine kia andu Tuthie nawe rongono ti kirabu Wakoyo Maura, what you doing? Talia Faith, what you doing? Get nyoto Rize Bena Pui Kataniwa Magi Ini mbaya Keti nyoto ni aje Estaduna kuona tena sana Eti ankoko Na niegete musuvai Na tuaragia yokenjera ne wanyenda Ogeti ankoko Na niegete musuvai Na tuaragia yokenjera ne wanyenda Carolina Rosi Jenga na kuona tena sana Talia Faith na kuona tena sana Efanyike nesia ongoire kiongoi Mehugure makune Carolina Efanyike nesia ongoire kiongoi Mehugure makune Carolina Toma musie Wino koka eidie mwendo Carolina Wakinyo mwenen oine kabage sagie Kondo gisagie kwe makwa na marioka Wakinyo mwenen oine kabage sagie Kondo gisagie kwe makwa na marioka Murata uye ya neuka na tumanite mwendwa ireigaga no uke direhete mwendwa ireigaga tonana uke twaranirie ngoro yakwe ore uke twaranirie ngoro yakwe ore Hota murata ukorara na maitho ndure unda kona tajiriria kuina ina muthiti na njegeke kinyakira to thiini tugiuke twaranirie ngoro yakwe orere tugiuke twaranirie ngoro yakwe orere Nina kiumia murataita kuonete kana muthenya tuke kanete visa yaku jigugaga ngarite thakame mwiri wothe tugiuke twaranirie ngoro yakwe orere tugiuke twaranirie ngoro yakwe orere Etagwo Kabeni Kamoge kau nĩ ithaa rĩa kũigua wega ndagĩka icio 10 Hota murata ukorora na maitho ndure unda kona tajiriria kuina ina uthiti na njegeke nyakira to thiini tugiuke twaranirie ngoro yakwe orere tugiuke twaranirie ngoro yakwe orere Ejimi wa maitho jimi gotorango inaga daimira kwanyu uike iguru ejenye Rato thiririe rite jire na ibasa atumiene mature 13 uyu muono na rero tharia tekaga no ngai oma icio tutigirie jau ni urathi urahinga tukionaga nderirwo ni cucu tugikwe ende gakunya aya Tego Kabeni Kamoge koyo Javi mana what you doing na kuona sana Kono ni doe
nande mutigithania ikia nirire ndwage kunyone muka yuga nyinoke na nyakenyo ya nyumbaga getero borithi kai kwendana rietia uyu muono rero tharia tekaga nonga yoma icio tutigerie jau niurathi urahika nurahinga tukionaga neriro ne soso jongi kwende akunya haya na kuona sana Jerry Wafita. How are you doing? Etako kaben kamoge koyo ni aje test praise tuko na wewe kesho. Jerry Wafita, mommy's girl, how are you doing? Anda sana DJ/254 kono ni doe na de mutigithania ikia nirire ndwage kunyone muka yuga nyinoke na nyakenyo ya nyumbaga getero borithi kai kwendana rietia uyu muono rero thania tekaga nonga yoma icio tutigerie jau niurathi urahinga tukionaga nderiro ni zuzu kai baba upera isitani ndakanyone jirani ndigeraga tutikana semani ikana enererio ngenyitwo ni mutego uyu muru wa ngoma ithabu ritari anja bare amwenda njeru bare amugwari gutemange mutema ndinye mukingo irite bare amwenda njeru bare amugwari gutemange mutema ndinye mukingo irite Gani moto kubwa. Nakuona sana Jose Mosa, what you doing? Clear ni aje Jerry Wafita, Gieste ni aje Mogashiwa Moshiri. Panda sana niino ni ndaigire ati bebe ni ndoge mukiria kuicio igukamenyekana ki gwire kiri urume mukiuga siri urume gwire kiri urume mukiuga tiri urume kario kingo igwake hai mukiuga nyina gioru imbo bare amwenda njeru bare amugwari gutemange mutemai ndinye mukingo girite bare amwenda njeru bare amugwari gutemange mutemai ndinye mukingo girite Rikanere ukwenda wigo jiranje gando rimiranje oke kuyoku ina matraba mena wigireki nodo moganete customers rimiranje cashbacks mandabari show na wigo download wigo kuma play store na app store na tumere to wigo kwa 2425 na yokuwa no shaba wigo let's go mukigo ne mugithi na watonya ndumago na mukui wasafi ngugano mwene nyaga ni manguna na mani murimu takahono murimu yo waithaga nduninete njamba nyingi bare ya mwenda njeru bare ya mugwari temange mutemai ndinye mukigo irite muga wage kaburani aje baba yao uko aje muga wage kaburani mo James, how are you doing? Baboni aje Karomsoni aje ni moka mwana kama mweze ona sana tina kabendi ka handsome yeah Nina boina baboni aje Apostle GM na kuona tena sana DJ Clowns na kuona Jeroge Duta na kuona sana Pretty Girl Guy Kae mwendo wa guita maithori niki iria nyoneirwo wira ina ni uwe uria twanaria thina mwendo na ciana citũ ni thina waku na kwana ciana mwendo arekenga rugume ningĩ Abidjan ikundu kunene rio guku Afrika all right na tondu ndathie mwendo areka ngutare uthuni oiui menyerera ndukana tuoritwa mwendo ni andu agicagi mukiaga cumbi no muri itari cumbi gutire mwigo kuite ningi Abidjan ikundu kunene rio guku Afrika moto wa kuotea mbali gakora durwa
Biseno yaku na twana twito ndimikagira muko iraine nĩguo ndamũmici mwendwa ngamũroraga naguo aine ndĩmĩigage mũtwe-inĩ tũnyihagie hoya mweningĩ Abidjan ikondo konene rĩo gũkũ Afrika Biseno yaku na twana twito ndĩmĩkagira muko iraine nĩguo ndamũmici mwendwa ngamũroraga naguo aine ndĩmĩigage mũtwe-inĩ tũnyihagie hoya mweningĩ Abidjan rĩo gũkũ Afrika Wewe ni moto wa kuotea mbali na uko na chain wewe na chain ndogo siria wewe ita mwana kidude wewe na kidude cha wewe ke modra mwana wa mathairi ikanae uwore kwa ndege tumaro itako koro kweneti wa kainige uragae muthenya gwatuka tukaranĩria nawe Nimo James, how are you? Iwaire wendo wakimathaie ugitheca cindano niĩ ngĩũgoyae kuraya nĩ kũrune ndirakwonae oyaga Ngai ũgĩcoko gacoko rĩoko David Ole Pesa na kuona sana mamake Jayden na kuona sana Jack Junior David Ole Pesa Dedo Comedian Mombi ni aje Taps na kuona tena sana Ineritwa semanirie gĩthĩkia thoko urehete mami wanyũkĩte kwendia mbakĩ wega no thaka waku ũkĩgucĩrĩria gũka kũgũra mbakĩ neri na ndinyuaga Jongu Iwaire wendo wakimathaie ugitheca cindano niĩ ngĩũgoyae kuraya nĩ kũrune ndirakwonae oyaga Ngai ũgĩcoko gacoka rĩoko wewe ni Kemoda Faith Kamula Robin Wood na kuona thank you Ben Juice for how are you Esther Dhambi ni aje Esther KK Media Jogu number 7 Ndeaga na mbugi ona kũriũgwatie Erino twendanire mami wanyũrĩo itiranie ndahaica ngari cianwarie iretani boya njukithĩrie ũmũwani Ineri waire wendo wakimathaie ũgĩtheca cindano niĩ ngĩũgoyae kuraya nĩ kũrune ndirakwonae oyaga Ngai ĩgĩcoko gacoka